Mũhunjia James Njuguna egukorwo agitumikira KIOHO kia miaka 70 njera-ini thutha wa kunyitikana na mahitia ma kunyita kia hinya na kuhahama ciana igiri cia nyina ũmwe. Njuguna agathikitwo KIOHO giki thutha wa kunyitikana na mahitia ma kunyita kia hinya ciana cia nyina ũmwe cia kamwana na kairetu a ũkũrũ wa miaka 11 na miaka 14 kuma itura-ini ria Bondeni kaunti-ini ya Kajiado gatagati-ini ka mweri wa Dithemba mwaka-ini wa 2014 na mweri wa Januari mwaka-ini wa 2015. Agikinyaniria itua riri Mũcirithania wa igoti ria Milimani Caroline Njagi akundikire Njuguna miaka 50 hari ihitia ria mbere na miaka ingi 20 hari ihitia ria keri. We read the reports for both victims and they were quite unfortunate. But anyhow, in count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offences register. The surety is discharged. Akiruta wira wake mbere ya Mũcirithania wa igoti ria Milimani Caroline Njagi Kamau na uria riritirĩtwa riake ni atariirie uria mũhunjia ũcio ambĩrĩirie gũtabania gĩko gĩkĩ kuria amũhingire maitho na gĩtambaya na gũcoka kũmwĩra atĩ kĩrĩa kĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ wake ni thakame ya Jesu na yarĩ ya kũmũtheria. Mwena-ini wake mwari wa nyina uria wanyitirwo kia hinya ni mũhunjia uyu mwaka-ini wa 2014 na akiohada ni atariirie uria kwahanĩkire na thutha ũcio ni atanaheirwo na mwana uthuthuria wa DNA ukionania ati mũhunjia uyu niwe ithe wa mwana uyu. 50 years imprisonment. Igoti riri ningi no ritariirio ati mũhunjia uyu arikia kunyita kia hinya tũmwana na tũiretu acokaga agatha tũmwana tũnyite tũiretu kia hinya na thutha wa kurikia gĩko gĩkĩ kia magigi akamarutira mikana ya kuherithio wona maumbura. O igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani Thomas Sheller ũkũrũ wa miaka 74 ni atuĩrĩirwo KIOHO kia miaka 81 thutha wa kunyitikana na mahitia ma kunyita kia hinya ciana nini, kuoya mbica cia video cia kuonana kĩmwĩrĩ ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.